Then you can go there. You can go to the water. You can go there. Eh? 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 Maisha no maya. Maisha no maya. Maisha go Zanzibar, yeah. Zanzibar. Yeah, wau kerega. Wau kuna Zanzibar. Wau kere. Moni tia oria guga todore kaya guere. Nuri di kana galiri. Nuri di kana galiri. Nuri di kana katuwe kohiki. Ere toa pagi tia tutura dihane. Moni toa kini akeno toke garuroka. Ah, ee, tokiona hatire. Tokiona hatire bia. I'm going to go to the house. Nego tu ekri ohiki. Kogo tu na mweli owe na nego tu ani ni letuero. Yes. Nema. Na tiza fale hodo si ana sito. Ha hani woko kuaga iko neke. Mwada ni ukole tuari moena idu. Mwada ni. Ane wega todo. Weko do atum tete. Ba idemi jokile. Nigo kitumi ni kene nega woka woko nego woka ukuera. Regi nego ni tagela. Ani. Kau juga dia tumbuh tu tua kau dia tu tiga nak kau. Eh mama. Tu kau. Kau tu ikalan lah. Kau dia mus. Atere. Eh kau gue. Kau hidup tu dia tu. Tu kau gue. Tu kau gue atere. Tu kau gue juga bina murata wah kau wah. Mudah muka. Mudah ni tak gila. Abang aku tu tiga gila dia. Datu dia siaran gionya tu. Eh, kau ni odi kagiri dia gua kau gemuk militen ni. Eh, kerata kaya. Enam, tu tiada gua kau kemu hasil itu. Itu tu tiada lagi amet apa. Siapa masih eti semua? Kau kau kemu gay dia. Eh, ane tu kena eti oneg gay we. Ini atu kita wega. Aku leto mui hoke kumono hari itu. Untuk dia kau dah lagi amu nononi leja lagi ya. Ada muat eti orang. Nuri tika na kama fiu. Tuadhiri kwa mruga mireli vito tuwa tarabesha ilia. Tuwa he, tuwa shi bahasa. Tuwe kaidafu tokio na hatire pata wa agobie. Hane mungu, nuri tika na kwa ugo. He hadora higaneru ya. Hede wa hiki vito tuwa lekiyo hikiri. Tuwa he tuwa gangiri 37 ni bahasa ilia. Sio de. Na dhire le. Dhire. Hane mteke. Direwa jasa, moro kabel di bintu wale giri kami. Antara biok mutali rasia ke, hapo. Toke mona. Okey, nerei rasia. Siapa tiga rasia kana? Mona itu, nasia hari muni tegiolek. Tua sokai dah kano. No tua sokai kena tu siapa kau inuka tu ada kita toke hida di kau ije. Ah, kau kyu gira mona? Ebo merah, demere. Bebuera ema toke hida hado di kau ije, no tihane muni hado. I'm not sure. Kau rasa mara juga, ada semua yang ada cerita. Ada tu kira mana tu kiona tua di honeymoon. Netu aku hitiam mono. Orang ibu anda tua lihat mana diri. Nampaknya dia punya poster terusia jengga. Ah, gaya dia mama. Jengga sana mama yang. Apa tu nak tina ke kuira? Tina ke kuira. By the way, last jenis mereka kuira uma. Tina tu kau kiamu ya aku. Kau kiamu ya kau terakhir kira aku. Ah, derai. Nuri di Kanaga?
twa ne ugari mwe ne u eh togege die togege die twa kinya kire ya inere toge kaga shopping na to pesa tore ko tore ya ne ga tutiga kimere le mathi tare ke toge ti toi hore ti eto ku to ne ga kari ka o kwata no atoge dira muranga Nikero. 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 Tu ti hai chiesto una gara, tu ti hai chiesto, by the way. Non è che guide. Quei guide che tu hai chiesto, io non ho chiesto, non ho chiesto, non ho chiesto, non ho chiesto, non ho Yeah, no, we were talking about the Woka Kodota Woko Moon. Hey, Mama. Gweda Gwira Umaniati. Nikolika Natural, you cannot. Nikolia Gai, Nikolia Gai, you to attend to it. Na Mutulito, Dukoreto, Wimuhudu, Gaina to Kitavega, Tokishokai Dukeke Haran, and I'm a little canoe. Gatukari, Gatukari. Hara. Hara. Muthuri ona gatukanika hara ri. Ora na Nairobi. Maigwa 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 geta na mamura ya mutigeciria ndiri romantic. Ni twamenyerire gweta na oguo. Riu ri gacukaga gikihara. Gatukaga kihara. Gatukaga hara ri tukiurira Nairobi. Kiurira Nairobi. Ora toka Nairobi atende kwathia ri sare. Muthuri ake thie marigiti. Ya maita mo me ya Tolereo carito ha mono mono ma che riare uma ona tuigaga tiriri ndio na ndamwiraga tiriri ni handu ha guikara Nairobi ri jokia gesagi no menye nuri kana kanyoba kare ndakite gesagi kare kare kama Fatima gikomio nuri no kare dikanaga tugicoka tugitharia kau kare na ko rindo igiri te negotiza mu ato dukagerie Na gairiga na gairiga na chain link. Mimi kia ikalie na gatanguo. Kali na koli do igire. Ikurenge no riwi. Kira na yakuma. Ciana cia kwa. Wa ebre. Muturire no mali tuhire muno. Ndimwire ma. Na niye giura, giura giuka Nairobi. Nduka Nairobi ni didika na gadadi ili hali ya haa mudo etago. Kanywa, ni didika naga. Kanywa hali ya kanidole wali ya kaliubagi. Ya hudukile. Gadadi ili hali ya haa kanywa. Kwa ini, todo huu mene rohoni ya ragi ya muno. Ni didika naga kanidoshi, rohoni ya ragi ya muno. Ndeka kako igua, tongini jitiketi ule ya nafi maugaka muno. Ni dili dina na nafi na ni oyo na timotheo ni oyo ni dihuraga nafi na ni ona muhujia witu itagwo Reverend Jacob ucio ni Reverend witu akuria dadora akuria dadora e ha geitheka geitheka riu ni ndi kana riu ri kana ga you know he amudu turomereria he na mudu turomereria tondu hindi oni ndetirwo ni macharia marigiti no githie na githie ku gukiritu ha muno na tukakoraga ati no mathire no mathire no mathire ni undatigire wiro ucio ngithie kwendia CD cia Sara ndirikanaga tukiururia CD na Sara tukiururia nginya haria mwathani okeire kuheru iboro wakwa na ni wego mere gatifu kine ki we marigiti ri wona wauma marigiti ugo immediate rutathiete kwendia CD ri ikio ni gundari Nada yamuraya. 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 Nuri kanaga waciareere muraya gathibitari kare geta gwatia. Tumaini korogoso. Tumaini korogoso na twathire maguru. Narumako ni ruo karoga fiti ta 10 kure ya kapatiga nduka. Nuri kanaga gitumia kire ke ugire ati ici ngori no cioyo cioyo. Ago ciara. Ni ari ke ndare. Mu ngori no ici ri. Na ni waru mi motinye ni thiare ho. Ni ndore te. Thank you so much. Thank you. Gai. Darumetwa ni. Darumetwa ni. Eke twiri andu ayo horo wa ma. Ithuire twathiaga taikaraga kaliubagi. Taikaraga kaliubagi. Na hinde yo ri. Daikaraga kuria darutaga wira marigiti. Muturire no wari tuhire hinde imwe gukikorerwa ati nginya mutumia wakwa muthenya wa guthi kuheo mwana ri. Tutiari. Tutiari onaki. Ni wega ndimwire ma. Onaki. Mutumia tugeciure ri.
tukira na mathabu ma gutinya matisati ma kuma sati nigetha wone nigetha nyone gya kunyita mwana ndiekaga mathabu ndionaga yani atikagona kindu ingiruta mwana na kyo thibitari very true muthenya wa thibitari muthenya ngiko muthenya wa guthie thibitari ndathire maguru ni uririkanaga ri warega 50 bob muhuko 50 bob na muthenya umwe ri tabe wa kinyanjuire niwe wagurire tuindo turi angurire twa mwana mwana ucio ngai amurathime tabe ngai arokurathima muno tabe wa kinyanjuire niwe wagurire tuindo twa mwana kuria gwitagwo E3 ucio niwe wagurire tuindo turi na ndigari kindu onaki na nidirikanaga muthenya uria muraya gakwa gaciarirwo muthenya ucio ndamuikurukirie thibitari itagwo Tumaini na twathire maguru tukishamania na mutumia haria njira ya kuringa dandora Tumaini ikoragwo korogocho mwana witu wa mbere aciarirwo ucio tiga guko mukuwa ri murefi ni athurire muno mwana witu aciarirwo korogocho na twathire maguru tuikurukite tondu thibitari yo nomenye ithubi kana ni weke nguire korogocho ri yari na riri ni yariritaga tondu ni uririkanaga baba witu aturaga korogocho there atanathii guthamira kayore ugwo ithu na Nairobi itu tuoi niki coach ni korogocho ndu tugikuruka thibitari wa Tumaini niho ndacemanirie na mutumia na mutumia natwarira mutumia ungi wa kayore na mutumia ucio ni ngwenda uri mucerera muthenya umwe gatwarire hindi arari warite cancer agikoma kuria Kinyatta wabui uria wandu mwandu arite matane ati cancer cancer Dioi. Mutumia ucio ni arakoretwo ahinyiririkiire muno othu ni ta murata wakwa ona korwe haha no arugame ni ndimuteithitie ta murata wakwa na ngamunyitirira haria ingihota ta murata wakwa tondu nake ni anyitiriire mutumia ucio ni aririkana hindi ya ndari na ruo ndarumagwo ngatengera kuu akabuata twakinya haria thibitari ni thina ni muru utumaga nginya unyararuo thina ni muru utumaga nginya andu othe makona dioi ndiui kanini thina utumaga nginya nganja ta yaku ikunikwo kana niki twakinya haria gate ni ya Tumaini tugiko hindi iyo ni kugite muno ko no uririkane twakora gate man hau ni ko wetagwo gate soja twakora soja hau uguo atwirire ni tondu ni ndehumbikite kinyamu uguo anga ndethio eciragia thibitari iyo ri ni thondekana kwa rwaru muthenya ni athondekana kuma kiroko nginya thaa ikumi riu anyona ri anga ndeci ndiu eciririe atia akinjira guku ri gutiroyo wa rwaru tha ici no ndamenyire nie ndi ki ndi mundu wa maternity andu maternity niwona ni 24/7 anjira gutiroyo wa rwaru ri twarugama hau ambui niguo akwiraga tuthie ki tuthie mama rusi riri ona ruo hau ikage ni uririkanaga hindi tundwaraiga tuthie mama rusi ri ni kwagometwo no aigua no hindi iyo tweyaririe ri wamwira ni uhoro wa maternity ri agiturekereria tukiira na hindi iyo tureihuria ni thibitari ya mbeca na ndiri ona ki ena 50 bob no maheni maria wahuthirire hau no ngai ngai niakuregeire ni andekeire ni ndirikanaga tondu nderirwo atiriri nderirwo kurihagio ngiri cigana nderirwo nga ngiri ithano ngiri ithatu ngirirwo nyambe ndute ki 1500 nderirwo kurihagio ngiri ithatu nyambe njigirire 1500 ici ngiri muthenya uria agakorwo akiriricwo ri ni riongo ima ni uririkanaga ngimahenia ma nindamahenia na ndiari ona ki ni wega njuge ma utigite wareti nyumba ni ndahenaniria ati ndatiga wareti nyumba nigetha mutumia aadimitwo joke thiĩ ngahang'e no ni ngucokeria ngai witũ ngatho muno tondu ndahuragirwo thimu kindu thaa mbura ĩkiura nene muno iyo niyo yahonokirie iyo niyo yahonokirie tondu ndameraga atiriri ndahuragirwo thimu ngorio mbeca iko hapi ngamera ndiĩ mbura ĩrĩa ĩgũkũ ndingĩhota gũkinya na hau praitango tondu ũmũthĩ ũyũ rĩ mwathani nĩ atuĩkire wega ĩkana tiguo ngwenda kũũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ndĩmwĩre situation ĩyo ĩrĩ thĩiniĩ wayo ũmũthĩ ndigĩ ti ya gũtũũra ũkorwo nĩ ũrathekererwo mũthenya ũcio twathekereirwo twathekereirwo nginya tũrumagwo nĩ ĩhĩtũkĩri tũkarumwo nginya nĩ ĩhĩtũkĩri na no igua ndagĩte ciringi ngiri ithatũ peke cia kũrĩha mataneti nĩ getha mwana wakwa aciarwo na nĩkĩo iguaga ngoragwo na mũrigo wa kũigua atĩrĩrĩ no nemwo nĩ gwĩka ma thank you so much no nemwo yes
no ne mwone gwika maundu maingi mm. no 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 nyende gutethia mundu mwenda kana gethere ruo taru ndekiri atia mm. dagereire bona rimwe tukina twina ngoro nene ri tikwenda gwitwa ndu ngai mm. ni mathina maria tugereire ni tugereire mathina maingi muno tutigienda mundu ngiwitu kana aria mari aitu kana ciana citu kana arata aitu kana aria matui mm. magerere ruo taru mm. twanagerera ku twana nyari twana twana nyururio mm. twana igatu mm. twana higirwo nyumba no ngai witu ni okaga ona be no gwenda gukomereria hwaine wa umuthi mm. gwire undu ucio uragerera theini wagu mm. gutiri undu permanent ngai mm. ni akumaga thina muno kwata Ugo pasta ben ya arainire mm. ani akugeithia muno ngai akurathima muno pasta ben ngai theka mutungatiri ngai ni akumaga thina mm. ani akumaga piu no nawe undu ucio uragerera theini wagu ngai mm. arogukumira riu kwenda umiririe mundu umwe haha umuthe riu ne ni riu ndira ndirakwira umiririe mundu umwe to nawe wana umiririe mundu ukoretwo akigerera ihinda iritu ukwenda kumwira atia Okay, mudu kore to kigerera ihinda iritu ri karugano kau twaheana aingi mahota gwiciria ni ku fake kana ni kuhena No adu aria ma joy na hau tondu ndikire na ndengu ndikanie ndaiko imwe KXY ri Reverend Maina wa UTCU uyu ni wa ndutire matane ni wa mkuru ni wa turutire matane ti nagithamia mutungate riu kwanza ri umwa mutungate jage tu ago choma ha ha ucio ni oi agesina piu ucio agesina piu Reverend Maina ndukarie muno ndukarie muno we ukire tu we ukire ki tondu we ni we watuthamirie ugituruta kariu bathi atio ri mwana makwe na mieri itatu ni we wathamirie agitutwara kanyumba kari ikaraga agitutwara kanyumba kari ikaraga haria huruma kona ga 6500 yeah Na hindi na hindi wa didi na gokamuria da da muragi icio cikauma derutaga ko pesa icio na hindi umete nyumba ya 35 na umete nyumba ya 3 da ole kende gikwire kuma hindi twingira nyumba ya 65 hari ya huruma tutiacokire gucoka single room ringi twathire tuthiete uguo nginya hari ari ngai witu by the way tukiuma hau ri tukiuma hau no uririkane umere atiriri tumire kou tugithamira virus Mhm. Toda mera virus tugicoka ngai agituhe gaproti karia twakire na hare ya hare hatharirio mairi hare na hare ya ciranga mairi haureri ni hau ni hore twakire kanyumba gaituka mbere mhm ani ndirikanaga mutungatiri na ni erega kuhuruka wetagwo mase wa ciama ni wendetire mhm ni wendetire na Reverend na Reverend wakwa Reverend Jacob dikariga no mutungatiri ucio Reverend Maina wa OTC ni okire hidri atwathariirio kanyumba mhm na ngai bitu no mwihokeku tondu na tuthariirio nyumba na tugatigwo twija na nuririkanaga twathariirio nyumba mami witu e witu na hidri twathariirio na andu aingi awamwe a bishop wa mwea mutumio ngetu ma kuria kario baji wa kamweta go sara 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 kamau na nona na tariu ri andu acio the na ngai nyamekite wega ngai ni acokire akemaiguira gutiri mundu gutiri mundu ngai ataririkande kudaririo tikuga ati ni wathario ni kudaririo wathario nyumba no ithu tutiathario koguo ngai akoretwe mwihokeku na tugikungwira miake yo turakungwira ya kihiko gitu turera mwathani ni wega ndu gwikundu aturutite na nikio umuthe jugira ni nguka light na nyina amuraya ni getha mumenye ati gwikundu turutitwo ni ngai muno kwata na gwikundu ngai aratutwara ithu tutigetia no mundu no arie todatui no mundu tatui ni utamenyaga ndu hadu hagwetea ni kumiriria tumagiriria mundu tumagiriria mundu tukamwira ni urathi ni kwa muthenya wa umuthi mwana witu yes yes ona hau ne ho uma riu enu hau ne ho riu we urathi ni ka muthenya wa umuthi tamaka ungicokia miaka to 2023 kuma 2016 Una kuma 2016 gushoka thutho nginya 2012 hali atwahikanirie iyo yari miaka ya thina na waigwa ngikwira yari miaka ya thina mwana witu yari miaka ya thina
Hara rau tuwa bide yoko no veli ni hau 2017 ni hau ugu ya kutibuwa. Todonona murayanu wa 2015. Ya, kuma 20, kuma 26, kuma 20, ya, kuma 2016. Ye, nipote kuma 2016 ide, nipote tuwa bide yoko na atiristi kao veli. Atiri watene turahuta kuona hili yo. Ye, na kuhuta kuri hanyoba. Na turahuta kuri hanyoba, do tara strain. Ye. Kwa mungu tarado kuma hede yo, netu ikalide miyaka tetano uwe ya vero ini. Miaka tano yari ya weruini miaka tano tuonete thina fiyo nginya riu mukagia thina mukona kari kai ukona kai mwenzako kari wa kureheire thina ii uga atika kugate mwenzako yakuga mwenzako uri wa thina ukona kai uri wa hikeje kari we thina riu na thina tithe yakuga atika kuga draiga riu riri we atiko draiga ii riu ni uga ukari ya thina mwana witu ukona kari kai uri wa hikeje kari we thina Ginyoka hana tahara kinya hando hako na ugakua ngoro ugakua ngoro no reke ngwire gukiriria ni kurihaga thutha wa gukiriria tutiroka haha kwigana ati tondu no turoka kugana mawiko ma ngai uri ngai witu atwikeire haria ngai witu atutete haria ngai witu atukinyetie na haria ngai witu aratutwara amen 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 pastor you are preaching to me lele ngai murathi muno ugo ni tumwendete muno na ithu tugukite kumiriria mundu mwe tumwire ati uko no umuthe kihiko gya gukira inaina hindi yo raigu ati ni twakinyaga stage ya kurania tondu nani riu ndonaga ati riri tondu ni ndi mona ke still ge ikarite u dai na gatuka ona mune dai ni ndi mu yetu still de ikarite u ikarite u wenda gya Nairobi wenda gya gas nani ndi ikaraga gicagi na kada ya ikaraga ocha hau munyite wega Nie daikaraga Nairobi. Nani daikaraga gicagi? Kogwo nie ni ndathiaga. Daikaraga gicagi. Kogwo niwe wokaga Nairobi. Nie ni ndathiaga kurora. Tugathi gukoma kuria huhuru park. Nie ni ndathiaga kurora. Nie ni ndathiaga kurora girlfriend yakwa Nairobi. Nairobi. Kogwo hikite umete Nairobi. Bi kairetu na ni urahota kwirihira hindi yo. Ukiona na ndendagia gas. Na ndo ya mamele, na ndo ya uwele airetu na anake. Ati kimera kiu kiyoza wa ikara kogu, ona tuwe inema tukumashio mwode tutana hikania. Iye? No tuwa kukamire hirio di gui yutu, ate ona dia umire ajo kete kwa. Ha! Chake ya kuwele ati reere. Aga kiyo na kogu ya tanya kasi ya kiyo. I got here. Kuri akayore akainuka nie ndiumire njui ndiumire njui kwa girlfriend yakwa hidare niku nirani ta imagine na umona ke wiha ama ate ha mundu roria mwaka hua githomo gitukira twathomaga hindi hindi yo kiari na watho tiga ta thaa ici andu mathukirie githomo gya kurinu na sorry to say githomo gitu hindi yo kiari na watho mutahikanitie mwanake na muiri nginya kuonwo mutingionirwo kuonekana uyu twigagirwo mundu ngigatagati ni waririkana tukindite wa bari akoragwo hau bari no nginya ngia korirwo bari no nginya ngia korirwo hau tutage wira nigetha arutage wira nani okorwo ni guthie turathie ringi twi njira ini cia twi mibango ini yo hiki no nginya ngia korirwo ndari na muiri tutocera nake betagwo masi yes ni waririkana masi eh masi masi no nginya ngia korirwo hau ucio niguo watho wari uria wari wagikurinu Na rĩu na no tũkwenda kwĩrwo na irĩtu itũ na agĩthomo gĩkĩ tũmwĩre atĩrĩrĩ na anake angĩkorwo biũ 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 nĩ ugaga nĩ ũkenda gwĩka ũhiki wa kanitha tondũ nĩ wamenya he handũ ndetigĩrĩte mũno nderĩtwo na nĩ twainagĩrwo mũno na ona mũthĩ no twainagĩrwo atĩ nĩ mũgatuĩka aira ngoma rĩrĩa mũkohithania arĩa moranagia na kĩ na hitũ ũndũ hĩndĩ yothe nĩ ngũhetwo marũa nĩ kanitha na nĩ ũgũcainĩte no tũraikara tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ tondũ tũtingĩenda gũthũkia kĩhiko kĩrĩa nĩkĩo ndĩrakirĩrĩria no rĩu ũkoraga mũirĩtu wĩ haha na no wega tũkĩmarĩria
three poffa. Nemiroko keda. Atanaika. Araga, nitararaga kuo na ndu ona ndu abroti ni mamuhi. Ucio ndakihikire tene ngaragi patara kuhikaga. Angikora hethi. Ucio hikire tene ni atia kuhenia ndu. Akwa ni uhikite hika ori mwe atia kuhenia ndu. You can understand. Atia kuhenia ndu. Yeah, no ri uri. Juge kaiwa mwero ari oke murathima muno. Na mwadani aturutite kunene. Na utana tuhoera tugweri. Ndu hera ndumaho ya mako maugaga I no nyede muharagane utano tu oira tu gweri ukatombe tu kuhega story ga kuria twikite atia tumite na mako kuna mara tu utagira ngai tu kamuthaitha ndakana tu cokie thina ini tu ndu kuruhe kundu itangiriria gugacoka ni thina ini uria tu anagerera ati ni we ucio mutumia akwa thie kuhe o mwana na nginya murathie maguru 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 no ngai witu no mwega koguo we wi hau tika gukua ngoro tika gukua ngoro tika gukua ngoro andu marauga ni makena muno ni gukuigua na gwenda kandu mu understand atiriri ri andu marigagwo magithio ni cirwa ndegwa akimwira gutumire mbeca cia gukuria mbeciro Chawe kere ya toto. Siyo mwanata wako wakore ya UK. UK. Siro ito. Cheza kama wewe. Ate ate ya. Yeah. Eh, leule. Juge. Gaya mura adime muno muno. Nwa igwa mwana vito. Niwe dero omiriri ya wewe. Ha he mwodo le uraje dole la. Mwodo kuwete goro. Mwodo kuwete goro niwe mwoto lele. Mwodo kuwete goro ni kehiko giyake. Gukua kwa kehiko tikuga te gaida gikura adima na kiki. Na wewe kehiko ini utana bago tuwa itua tudo kone da tuide itua teni nyone ni dali iruo ni dhena ni bitha isi no koro ige ok no geli laga uga guo uwe na kekana no koro ige mira doge arati nilo Yoro kwa goro mwana witu. Yoro na kai kihiko yaku kiinamite. Yoro na tokinyete muiso. Ngai ena kiugo yaku kia muiso. Absolutely. Na rucio rwaku rukwagira urutage wira turia nyina amuraya araruta haha umuthi. Eru ne joi hea tutwa thoma na mara andura makaiga. Ngai ura ne jeri. Niwe. Suti jeri ucio riu. Niwe. Riu ukihutia ni ugimenya ati. Niwe riu ucio. Ni niwe tondu ndagicenjetie ritwa niwe. No ruti uria wari wa tene. Ngai nyamwikiirio nduitigwo. Ni biu.